atũirio twega Nangakena akĩnjĩta tũirio twega Gwĩtaga tũirio twega Nangakena akĩnjĩta tũirio twega Mashata waendirie ũkanjiarĩra twana tũtue maitũ hau kangĩ ndue baba na rĩu na ndaya mwanake ũngĩ gũtirĩ ũndũ nĩ wathũkĩrie maica gũtirĩ ũndũ nĩ wathũkĩrie maica njokeria mbeo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagikirie kĩoro ndarĩkia kwa na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega nangakena akĩnjĩta tũirio twega Alexia kwa na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega nangakena akĩnjĩta tũirio twega Mashata Gũthika ũngĩanjĩrĩte chefu wĩna mũthuri ndingĩatindi Eje inge kubuata inge aikitie Karinjone moe chunde moture Ane toirio twega de moture Ane toirio twega Chokeria onda kũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagikirie kĩoro ndarĩkia kwa na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega nangakena akĩnjĩta tũirio twega Chokeria onda kũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagikirie kĩoro ndarĩkia kwa na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega nangakena akĩnjĩta tũirio twega ũngĩanjĩrĩte chefu wĩna mũthũngũ ndingĩatindi Eje inge kubuata inge aikitie Karinjone moe chunde moture Ane tũirio twega de moture Ane tũirio twega Chokeria onda kũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagikirie kĩoro ndarĩkia kwa na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega nangakena akĩnjĩta tũirio twega
Nesia wera inendore na moji ikiri. Nesia wera inendore na moji ikiri. Baby tu wangu maisha. Kubeni wea onyenda yeria. Heu yeria kongene kosa no kete. Daka ya goya ndikaro gama harenge. Donyo ya goya ni doka nyana harenge. Tokyo nana wangalire kanithaine. Here ya thombaga nie gĩtongori ya rwĩmbo. Ndarĩkia ngĩthiĩ gũikara ngĩkĩnjĩta. Hau nĩho wanjĩrĩirie gũikia mĩhũa. Hau nĩho wanjĩrĩirie gũikia mĩhũa. Wewe tu wangu wa maisha. Kumbe nĩ wea ũnyendagĩria. Rĩu geria kũngene kosa nũkĩte. Thoko ya guoya ndikarũgama harĩngĩ. Ndonyo ya guoya niĩ ndũkanyona harĩngĩ. Wakaga gwitũ mũciĩ na ngari nene. Mĩthemba yothe wacenjanagia ta nguo. Twanyitwo nawe tũthiĩte thĩ na ikuru. Kĩgũcanũka wĩ mũhari wa harũa. Kĩgũcanũka wĩ mũhari wa harũa. Wewe tu wangu wa maisha. Kumbe nĩ wea ũnyendagĩria. Rĩu geria kũngene kosa nũkĩte. Thoko ya guoya ndikarũgama harĩngĩ. Ndonyo ya guoya nĩ ndũkanyona harĩngĩ. Wangu Rĩkũina rũgomo kĩmenya menye ikiunwo. Ũrĩa rĩothe mwendagĩria rĩa ngĩguoya. Harĩa mũteagĩra rĩa ngĩmahinda. Mũmenye wathĩ ndũkarĩhĩrwo igũrũ. Mũmenye wathĩ ndũkarĩhĩrwo igũrũ. Wewe tu wangu wa maisha. Kumbe nĩ wea ũnyendagĩria. Rĩu geria kũngene kosa nũkĩte. Thoko ya guoya ndikarũgama harĩngĩ. Ndonyo ya guoya nĩ ndũkanyona harĩngĩ. Wangu ona wa Musafa igua guo. Sikiriza. Yegoina rwĩmbo rũrũ nyinĩre aciari akwa. Harĩa manderire na ruo na mathĩna. Menyithĩtie mũthiori-inĩ getha njigane. Nĩguo ngerũgamĩrĩra ũtũũro-inĩ wakwa. Oi baba na mami mwĩgirie maithori. Nĩ njũĩ mũthĩ ũmwe no Ngai ndũkĩaita. Oi baba na mami mwĩgirie maithori. Nĩ njũĩ mũthĩ ũmwe no Ngai ndũkĩaita. Pesa Jarage. Koruma mwana rumwa na kũnyũrũria. Maithori macio mothe nĩ makinye mũico. Ireragĩra rũkũ-inĩ kaya kũigana. Watũrerire na thĩna na tũkĩigana. Oi baba na mami mwĩgirie maithori. Nĩ njũĩ mũthĩ ũmwe no Ngai ndũkĩaita. Oi baba na mami mwĩgirie maithori. Nĩ njũĩ mũthĩ ũmwe no Ngai ndũkĩaita. Etago Shiko Chepchumba na noigwa nyĩmbo ciake ũrĩa ciĩ mwaki. Kũhana atĩa Shiko? Gũtirĩ na ũru. Rĩtwa rĩrĩ Chepchumba no ngũrio rĩngĩ. Gũtirĩ angĩũrio atĩrĩ Chepchumba no.
Okay, riu nĩ rĩtwa rĩakwa Ruciini. Ona gũtuĩka andũ aingĩ maigaga ndĩ Mũkalenjini. No ĩkwaria Gĩkalenjini? Gĩkalenjini nĩ nyinaga nakĩo hanini, no kwaria nĩ kũritũ hanini. Ta rĩu nĩ mbũrũ kũrũinaga rwa Gĩkalenjini. No ine rũrĩa rũinagĩrwo nĩ rwa Chepchumba? Emily Chepchumba. Tareke twĩkĩrĩrwo hanini Chepchumba. O hani. Kabisa. Riu kwanyu niko? Gwitũ nĩ Murang'a, County. Harĩa handũ hetagwo Sabasaba. Haha. Sabasaba. Ni na wajiririe kũina rĩ? Ndanjĩrĩirie kũina 2010. 2010. Iyo nĩ mĩaka 9. Ĩrorete 9. Ĩrorete. Nĩkĩo ngĩhera kĩa ũini waku. Nĩkĩo ngiuga nĩ makinya marĩkũ kinyũkĩte kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie? Niĩ no njuge Ngai nĩ andwarĩte mbere. Tondũ ti kawaida Njoroge kũina no kaiguĩka na bũrũri mũgima. Harĩa ongerenwo mũndũ ongagĩrĩrwo ũgathiĩ ũthiĩte na makinya, onawe ũkerahagĩra ũini waku. Koguo niĩ nĩ njiguaga ngĩkena. Mĩaka 5 kuma rĩu ũreona ha? Nĩ ndĩramenya Ngai nĩ egwĩka ũndũ mũnene, na nĩ ngũkorwo ndĩ haraihu. Rĩu na album cigana? Thaa ici ndĩ na album 4. Tene mwendagia CD na mũndũ agathũkũma. Rĩu thaa ici mũndũ agathũkũma na kĩ wĩ mũini? Okay, thaa ici tũtirendia CD. Thaa ici nyĩmbo tũrarehe kwa biũ sasa. Tondũ rĩu biũ sasa nĩ ĩgũtũhe kĩndũ na nĩ tũronire nĩ tũgũteithĩka. Koguo rĩu CD twaruta rwĩmbo rũgĩthira ũguo ona tũtirarũneana handũ. Tũrakorwo tũrũitĩkĩtie biũ sasa. Na nĩ wanjĩtie kũgĩra kanyamũ? Reke njuge tũtihetwo kanyamũ no nĩ njũĩ nĩ gekuma. Ũrĩa mũndũ arathiĩ akĩroragĩra no ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ. Asante sana Chepchumba, tũgakwendera ũhotani thĩinĩ wa ũini waku. Ũngĩra mũini ũrĩa ũkĩrĩria ũrenda kwanjĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩ 2010 yaku thaa ici ũngĩmwĩra atĩa? Nĩ ndĩrera aini arĩa marenda gũka ũini-inĩ andũ matige guoya. Kĩheo mũndũ ndakahingĩrĩrie tondũ wetigĩra ndũkarutũrũra kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Thengio mũno. Ndona umagarĩtio nĩ Kanjei. Kũhana atĩa? Tikũru. Na ũmũthĩ woka wĩ backup na ngita. Kũhana atĩa? Tikũru kwagĩrĩte mũno. No tũratindĩka wega. Kabisa. Nĩngwenda uge rĩtwa rĩa kandere ya kũhũria marebeta ũndarĩ na microphone. Etagwo Mbũrũ. Kuma Gĩthũrai. Sawa sawa. Asante sana. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrehe cigo kana hena ũndũ ũkwendaga kuga? Hena ũndũ ndĩrenda kuga. Tondũ mweri 4 wa kanana ndĩna igongona Njoroge. 4th of August. Nĩ nyumagarĩtio nĩ andũ a County. Ndĩna igongona rĩa launching ya album ĩno yakwa njerũ ĩretwo Wangu Wangu. Harĩ ũguo Oreteti Garden Keno. Oreteti Garden Keno. Opposite Golden Pump. Mweri 4. Mweri 4 wa kanana. August. Rũmbo rũu rwanjĩra rwetwo Wangu Wangu. Kabisa tũgakwendera ũhotani. So on Friday tũcemanie haho Sayers Club wa Yakiwe. By the way inagĩra kũ? Thaa ici ũmũthĩ ndaima gũkũ waini ngũkorwo handũ hetagwo 3D Mwiki. Friday ngakorwo harĩ ũguo hetagwo Sayers on your way to Kabete police station. Harĩ ũguo Yakiwe Road. Kwa kĩrabu gĩtagwo Sayers hau niho ngakorwo Friday. Saturday ndĩrona ta ngakorwo Rungai. We nĩ ũgĩthiaga we ndona maũndũ maku. Nĩ njeraga bũrũri tondũ Ngai nĩ andathimĩte na mũgambo. Asante sana. Ũcio timo nake mũthenya ũmũthĩ etagwo Shiko Chepchumba na nĩ wakigwa kũrĩa guothe ũngĩmũkora ũngĩbatara nĩwe na nĩ wakigwa nĩ arakĩrũgũria album yake ĩyo njerũ ĩretwo Wangu Wangu na nĩ wakigwa nĩ kũrĩa mwena wake na mweri 4 wa August. Aini tũmarĩ haha ũcio view sasa ũngĩenda kũmũrũmĩrĩra makĩria na kũigua nyĩmbo ciake wega ũgũthiĩ view sasa ũtype rĩtwa Shiko Chepchumba na maũndũ marĩa na ũrĩa ũrathiĩ na mbere kwĩrorera maita maingĩ nyĩmbo ciake na gũcerera view sasa noguo nake ekũinũkia kanyamũ. Rĩu tirĩa twagũragĩra mũndũ CD mũndũ oka na CD agĩkwendagĩria ũgũthiĩ view sasa ũkora mũini ũrĩa wendete wa ũrĩa ũrathiĩ ũkĩroragĩra akarĩhwo na nĩ wega mũno tũgakorwo tũgĩkũrĩia iheo cia aini aitũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya.
Mathĩna mũthenya wa gatatu tũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa wonjoria, tũkarora ũhoro wa investment, tũkarora maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga wonjoria ũtuĩke wa kũgacĩra. Ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa cooperatives na sacco bado no cihutĩtio nĩ ũhoro ũcio wa cooperative, na twĩna ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rũu rwa cooperatives gũkũ bũrũri-inĩ etagwo Mĩrĩmũ Ngai. Nĩarĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. Wĩna kĩũria, wĩna woni, ndũkĩndũmĩre. Namba itũ ya SMS nĩ 22488 kana no ũthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, na ningĩ kahinda gagĩtwĩtĩkĩria nĩ gũkũhe kanya ũtũme ndũmĩrĩri kana ũrie kĩũria kana woni waku na njĩra itũ ya thimũ, na nĩ ngũkwĩra rĩngĩ namba itũ ya thimũ nĩgetha ndũkariganĩrwo 0706 wanyita icio tu cia mbere nĩ ũguo, tondũ icio ingĩ nĩ 52 kana 53. Katũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Mrs. Mungai, ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Na mũgeni wothe no nginya ngamba kũmenya kwao, tondũ rĩrĩ wahota gũcera handũ mũndũ igage atĩrĩrĩ mũndũ ũcio kwao nĩ ha, kwanyu nĩ ha? Njĩtagwo Mĩrĩmũ Ngai ũguo waiga, na niĩ ndĩ wa Kabete. Kabete? Nĩkuo ndonire mũciĩ, nĩkuo ndahikire. Yes. No gũciarwo ti kuo? Gũciarwo ti kuo, gũciarwo njiarĩirwo Kitale na kũu nĩkuo ngũrĩire mũno ma Inooro. Kitale handũ hetagwo atĩa? Shauri muoyo, tũgĩcoka tũgĩthamĩra handũ hetagwo Matunda. Na nĩnyonaga andũ aingĩ mũno magĩtwandĩkĩra, no kũkwĩra ũrĩa wetagwo Nzoia? Nĩnyonaga mũndũ agĩtwĩra Nzoia Matunda, ngona andũ maratwandĩkĩra macandĩki maingĩ mũno mwena ũcio. Atheci kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Cooperatives rĩu ihana atĩa? Cooperatives nĩ njega na gũtirĩ kĩndũ kĩagaga mathĩna, na hihi nĩkĩo ũranjĩtire haha, tondũ ngwendaga tũtanambĩrĩria nyambe njuge ũranjĩtire nĩ ũndũ wa article ũronire ngathĩti-inĩ ya Nation, na maraiga nĩ niĩ makuĩtĩte, no kwaria ũhoro wa ma. Mũthenya ũcio twetĩtwo nĩ Senate, twarĩ in the chambers, na niĩ ndaragia ũhoro wa cooperatives harĩ ũrĩa waragia ũhoro wa coffee exchange, na tinie na gũtirĩ hĩndĩ ndaumire handũ ngĩaria ngĩheana interview na mũndũ, aca. Koguo ũhoro ũcio marandĩkĩte ti wa ma, na kuma kũrĩ niĩ nĩ ndaiguire itarĩ njĩra njega, na nĩ ndiramandĩkĩire nĩgetha mahe apology, na tondũ nĩ njũĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa kahũa-rĩ, nĩ ngũgĩkũhe maũndũ marĩa ndaragia hĩndĩ ĩyo twĩ chambers-inĩ, na hihi ngwete ũguo marendaga kuga nderie ũrĩa kũhana. Nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũngĩkorwo ndoĩ-rĩ, ũkoragwo ũrũgamĩrĩire rũhonge rũrĩkũ? Niĩ ngoragwo nĩ commissioner wa cooperative national office, no cooperatives nĩ cia divovirwo, koguo ithuĩ tũkoragwo twĩ national office, twĩ in the Ministry of Industry, Trade and Cooperatives. Ngoragwo ndĩ under State Department of Cooperatives, na ũhoro ũrĩa tũchanjĩtwo naguo mainly nĩ ũhoro wa policy na gũthondeka legal framework, mawatho marĩa makũrũgamĩrĩra cooperative ciothe, na policy na framework na supervision kũrĩa kwarema county ciatwĩra nĩ cikwenda tũteithanie, no na ngiugaga ũguo-rĩ, kwĩ cooperatives itarĩ county based, tondũ indo ciothe ciĩ county based, iria ciĩ within a given county. Ũcio nĩ wĩra wa governor na cooperative officers arĩa me county ĩyo. No wahota gũkora cooperative ta Harambee ndĩrĩ all over the county, kana andũ othe kana members out ya county ĩmwe, tia county ĩmwe, me in different counties. Rĩu acio nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩmarora. Koguo nĩ tũgayanĩte county based, tondũ cooperative nĩ adivovirwo nĩ andũ a county maroraga. Anything that is cross county in more than one county, then it comes ikoragwo in national function. Na njĩra ĩmwe ya gũtua kana cooperative kana sacco kana kĩ gĩothe kĩ across county nĩ members. Nĩ members. Koguo members angĩkorwo tarĩ umwe nĩ wa Kiambu na ũcio ũngĩ nĩ wa Nairobi, ĩyo rungu rwanyu. Angĩkorwo he sacco kũu, nĩ tuge nĩ tũkĩoya sacco tondũ andũ othe mecirie cooperative na sacco nĩ kiugo kĩmwe, no ngwenda kuga cooperative nĩ rĩtwa rĩkuaga different types of cooperatives. Nĩ tũrĩ sacco, it is a cooperative. Nĩ tũrĩ coffee marketing, it is a cooperative. Nĩ tũrĩ handcraft, it's a cooperative. Nĩ tũrĩ cotton, it's a cooperative. Koguo cooperative, it's an umbrella, nĩ umbrella name. Tũiga sacco nĩ savings and credit cooperative. Koguo andũ meciragia sacco na cooperative nĩ kĩ? Nĩ synonymous. Reke twambe tũkeha kahũa tondũ tũgũcoka ciũria ingĩ mũno iroka ciũkĩte ũhoro wa sacco iria metwo nĩ gũthondekera andũ maica mao. Reke tũke ũhoro wa cooperative. Gwĩ cooperative cigana cia kahũa? Cooperative cia kahũa iria tũregistĩte-rĩ nĩ 450. Ici tikĩrĩ nyingĩ mũno.
ti nyingĩ tondũ nĩ wamenya kahũa ũrĩa karĩ na mbeca ũrĩa gekĩte bũrũri ũyũ nĩ gateithĩtie bũrũri ũyũ mũno gũkũra na gũtũrehere foreign exchange koguo ti nyingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kahũa karĩ kahũa hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na production njega ithĩi icio nĩ ciahũmaga tondũ gĩthĩi kĩmwe kĩagĩrĩirwo nĩ gũthĩa kahũa ka 1 milioni ĩmwe na magana merĩ 1.2 million kilos in a year na nĩ mahotaga gwĩka ũguo efficiency yarĩ njega mũno nĩkĩ gwathire rĩu rĩ nĩ tũrakĩmenya kahũa nĩ gagĩkoretwo na mathĩna governance ĩkĩrehe thĩna no kĩrĩa kĩarehire thĩna mũno nĩ international market ĩrĩa ya collapsire tondũ nĩ twaheagwo quota cia kwendia rĩrĩa ya collapsire rĩ tũgĩtigwo na kahũa kaingĩ mũno gatarĩ kendie koguo rĩu ripple effect ĩgĩkorwo atĩ mũrĩmi rĩ nĩ arona tatarona kĩ mbeca cia kũigana na thoko mũno thoko rĩu koguo rĩu hĩndĩ ĩyo gĩkũrehe gĩthigithia kĩnene mũno arĩmi nĩ makombete na fertilizer nĩ makombete pesticides cooperatives nĩ ciahoete rũni kuma mathengi koguo hagĩkorwo na thĩna mũnene mũno kahũa kĩambire kwaga riri ningĩ rĩu nĩ tũrakĩona ona thutha ũyũ nĩ tuonete kũrĩa kwarĩ kahũa mĩgũnda ya kahũa nĩ ĩkĩte atĩa yahandirwo thara na nyũmba rĩu ona nĩ iria tarũ kũrĩa gĩthũngũri gwitũ kwarĩ kahũa mũno andũ ona andũ aingĩ makũragia ng'ombe kana tũkũragia nĩ ũrĩmi wa iria wĩkuo tareke njoke haha ndio mũrarĩ senate rĩ nĩkĩ mũrathite kwĩra senate tũrathite tondũ ndĩ mũmemba wa committee ĩrĩa ya appointirwo nĩ president to implement riboti ya coffee task force nĩ kũririkana nĩ kwarĩ na task force ĩrĩa yake ya nĩ warĩ chairman na nowe chairman witũ na rĩu koguo ĩyo nĩ riboti yathondekirwo na ĩkĩoywo nĩ his excellency na rĩu tũkĩrwo ithuĩ to implement koguo maũndũ marĩa tureka nĩgetha tũhote ku implement rĩ nĩkĩo kĩratũmĩte twĩtwo senate tondũ nĩ marendaga kũmenya maũndũ maya tũrenda gwĩka rĩ turameka na njĩra ĩrĩkũ nĩ marũgamĩrĩre kĩwatho kwĩna mĩtaratara ya kĩwatho ya kũmarũgamĩrĩra icio nĩ ciũria maroria nĩcio ciũria maroragia tondũ task force nĩ ya proposite legal framework nĩgetha maũndũ macio mekwo na ihenya koguo nĩyo tũrathiĩte kũmera ũrĩa twĩkĩte na tũraheo tani ndĩraheo wĩra ndĩrerwo no mũhaka twĩke audit report ĩrĩa I mean that recommendation ĩho no ndĩrerwo fast track ũhoro wa audit cia cooperatives ciothe coffee cooperatives 450 coffee cooperatives jeke audit marenda audit nĩkĩ tondũ nĩ maramenya kahũa nĩ kagũire nĩ tũramerire kahũa rĩu rĩ gĩthĩi kĩathĩaga 1.2 million rĩ rĩu kĩrathĩa ona just 100,000 no na hau hatirĩ na efficiency koguo rĩu nĩ kũragĩa na overheads nyingĩ mũno arĩmi makarehe kahũa no tondũ ti kaingĩ na overheads cia gũthĩa na cia kwandĩka andũ cirĩ oho rĩ makarĩhwo mbeca nini mũno koguo tũrenda gwĩka audit ya performance nĩ tũreka audit ya mathirĩ marĩa coffee cooperatives ĩnamo tondũ nĩ ramenya nĩ ũndũ wa thĩna ũcio warehetwo nĩ international market rĩ thirikari nĩ yaheanire waiver rĩu tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ kuma yaheana waiver tondũ twarutaga mathirĩ macio rĩ nĩgetha mũrĩmi atige kũhinyĩrĩrio rĩ mũrĩmi no arahinyĩrĩrio na mathirĩ mangĩ na nĩ tũrenda kũmenya assets iria cooperatives ciĩnacio especially the coffee cooperatives rĩu macio nĩmo maũndũ marĩa ndĩreirwo nĩ senate no mũhaka hingie no mũhaka hingie rĩu ũrĩa ũngĩ tũrathite kwaria rĩ nĩ ũhoro wa Nairobi Coffee Exchange ĩyo ndĩrakutagwo na ti nĩ ndaririe no nĩ ngwendaga kuoya mweke kuga atĩrĩrĩ nyamũ ĩno nĩ ĩrahũrwo mũno ĩno coffee exchange nĩ ekuo mũndũ ũrĩa mũrenda ĩrute wĩra kana mũkĩmĩendekithia rĩ mũbangĩte ĩrute wĩra atĩa nĩguo ndaiga coffee exchange ĩkuo nĩ ĩrutaga wĩra ona ũmũthĩ no he maũndũ ma proposal marĩa ma kũ-implementwo nĩgetha mũrĩmi tondũ nyamũ ici ciothe task force report ĩyo yothe rĩ ĩrarora mũrĩmi angĩteithĩka atĩa nĩ tũramenya mũrĩmi nĩ araikaraga ona mĩeri 6 arehete kahũa ona mwaka atarĩ arĩhwo rĩu rĩ nĩyo ĩrendaga gwĩka atĩa gũthondekwo na coffee exchange the system ĩrĩa ĩrarehwo rĩ tũrona atĩrĩrĩ in the long run hagũkorwo na coffee exchange na nyitwo wega very digitized atĩ to andũ arĩa marathiĩ on the floor magwĩka atĩa maragũra kahũa yani ĩgũkorwo na software atĩ ona mũndũ wĩ US no nĩ subscribe te gũkorwo hau auction floor
US no arore kahua on the system na we nĩ igũra kahua kariku kau gaka koguo the system turageria kurehe transparency na price discovery murimi uria wina kuria gwitu gicagiri muthuri uria uturaga atwaraga kahua gitituri ni gukorwo ara involve ate haha kana ara involve atiriri kahua ni ka murimi na ti ka mundu ungi kahua ri murimi arehe gathondekwo ni factory society itwarire mila giko matiri na githii mila niwe gutwara catalog on behalf tondu murimi growers cooperative no iraheo marua ma kwendia on behalf of the cooperative no iratwara kahua gaka coffee exchange ya twara ri already society na mila ni maiguanite eno ni reserve price yakwa ndugiendia the wa haha utajuritie riu no igwa kahua kau gatheru hau coffee exchange ri no igwa system ni very transparent andu othe no participate so long as ni matuika member turaiga coffee exchange kwariho mbeca kuonekana muguri ariha ndakunengera marketer mbeca uria maramaneaga before muguri ucio akwikira mbeca in one of the financial institutions turashita one of the financial institution nigetha mbeca icio ciaingirio hau thutha wa thikũ igĩrĩ ciaingirio hau 24 hours so thegio nĩ rĩhĩte nĩ twarĩte mbeca in the farmers account 80% itwarite into the account na 20% itwaro in the account yake ya society haha tura make sure murimi thithino yake ni irarihwo nyamu ino ni irahurwo muno no ni nyamu njega tungiruta wira twi hamwe tuiguaine as Kenyans that is for the better of the coffee niwe commissioner wa cooperatives yes cooperatives tugire ginya sako cirioho na cirire nginyi ngidirona icio ni twarike cia kahua tondu kahua nayo ni cooperative ika iri wajire mwina 450 mukomba gwikatia mathire macio tondu wiva ya henero ni thirikari ya kwehereria murimi thire ri ngigira mataru goko komothe yuka gwate mena thire wa milioni 114 gatukomera milioni wa milioni 18 kuria kungi ungithie makwandikire message ha tungimena mandike message ati cooperative yao ina thire wa mbeca cigana mukumeka atia nigo tukwenda turenda nikio ndwaigua audit yo ndirerirwo njike yari report ni na senate iragathiriria njike na ihenya muno twathie tondu nituramenya ta komuthairi waiver ni yaheanirwo ini undu wa maundu maria mari na kuthutha ni tukwenda kumenya mbeca icio for 140 agikwa ni 140 ni mari agikwa ni 140 mundu uranyarikira kugo tutingimutikia no ni ma mbeca iria debt ihori twathi management de gwitwira mbeca ici ni twakombire twahuthirire no na nikio gitumite mbeca ciike atia yani ni tugukorwo na traceability tondu factory yagirirwo kana society yagirirwo ni kuhoya mbeca igithondeka facility ya githii nigetha kahua geke atia kathi guthio na hota kuhoya nigetha igurire farmers inputs taru aranjira imwe nyingi ri ni cia allowances riu hau tutikenda gukiuga no ndingĩtĩkia atĩ mbeca icio ta icio no cioyo nĩ ũndũ wa allowances no audit nĩ gũgĩtwĩra maũndũ macio thiri mbeca ciaheanĩtwo nĩ thirikari ri cia kũwĩva ri ciarĩvaga everything thiri wothe sacco cooperative ĩrĩ naguo ciekaga ũguo ĩ again focus yarĩ mũrĩmi arĩ na mbeca cigana ahoete cia fertilizer cia cherry advance kĩndũ gĩothe mũrĩmi etitie murimi niwe weheragirio mathire no agikorwo ni horo wa society gukura ati ni electricity ri icio titiarihagwo that's an operation that's an expense icio itiarihagwo kira kiarihagwo muno ni thiri uria wari between society na thegi on behalf of the farmer haya riu reke tuthie tucoke riu gwi sacco na cooperative icio ni nyingi muno tatarĩria mwĩroreria atiriri mundu akiingira sacco ni kiagire kwamba kumenya atanaingiria sacco ini kana ni ya mundu kiumbe kana ni ya andu kiumbe kana ni gikurubu kana ni kanitha kana ni wira-ini ta guku turi ndakwira cooperative ni ya mwanya muno cooperative andu maingiraga me hamwe nigetha masolve thina wao taru coffee nike tuheane muhano na coffee andu mokaga hamwe tondu matingihota kwendia mari aiki matingihota gukonyora kahua kau mundu e wiki mokaga hamwe nigetha mapool resources meke undu ucio me hamwe nigetha overheads ikorwo ci very low that is the first thing koguo ri society ukiambiriria ri menya we niwe mwene ni warahuthira kiria ki mureka na we niwe investor you have the owner the consumer and the investor we maita mau matatu koguo ni yaku na please ndenda kwira andu
ndukanaingire cooperative tondu ni waigua ni reka wega na hihi ndirahingia mabataro maria ureka atia urenda koguo wa mbere answering your question ni andu mokite hamwe ma solve their own issue collectively na mundu akamenya ni yakwa tau mathire macio raiga ri ni mumemba ni wagirwo ni kuriha tondu mokite society yaku and you are the user, you are the investor. Koguo thire wa sako ni waku. Ni waku. Haya riu reke tukeru uhoro wa riri. Ni ndoka ni sako yanjiririo tene. Ni ndaingira ni undu ya ni yagitangathwo ni yekirwo ngatheti-ini TV-ini ma-radio-ini maigate sako nari ni ranteithia andu kuoya roni. No ni noigua ndiari ho kianjiririo ndiari ho kihumo gia kwanjiririo. Ni gukuya mutharabori agakorwo naguo kahingo. Waingira ri ni tuge ni waingira umuthi. Na reke njuge atiriri njoke thutha hanini. No wigire society ikite maundu hihi ni gurite manyumba na maundu ta macio na wigire waigira ri undu wa mbere when wa mbere we bylaws umenye kana ni cireka atia ni ukwa abide by those bylaws wa keri tondu ni waigira ri hari project mahota gukorwo mekite hau ni nyenda gutheria nituge he nyumba yagurirwo Nairobi na agorirwo na member aria mari ho ni ma subscribe kwi nyumba iyo he projects tugaga it is confined no he project itari na ritwa ria mundu ni we woka ari wata gwitio 10,000 tondu project iyo ni ra factor in koguo aingira project iyo tondu ni ya everybody utiri mundu umwe tugiuga warutire mbeca icio that is institutional capital koguo tukaiga atiriri waingira iyo ni gukorwo yaku no he nyumba hii yakirwo ni 20 people iyo ni ari yao koguo ni twenda ku differentiate tondu mahairo share certificate koguo we waingira ri thoma mawatho menya kana ni uramenya tondu ta sako ni very sensitive tutiheagwo mbeca ni undu wa kaundu kangi tuheagwo mbeca ningi ndingenda kuya roni ri we no cio wi hau ri no makamwike atia mu guarantee riu wathi handu toikaine ri wenda roni ri no gaku guarantee hatiri mundu kuwi tondu ungiaga kuriha andu acio maku guarantee nio mageka atia makariha mbeca icio koguo hau ni hakoragwo hena thina no ni ngwenda kuga uguo igo horo wa utangatha na ni ngwenda kuga ni twitite cooperative ta mugwanja tondu ni tuonete ni maratangatha na makaheana uhoro utari wa ma kimenyithia-ini kiao gitangatho-ini kiao makaiga ni twikaga ona tuguo twikaga kana ni tukuheana ati the more you save uri ra save no gwena mweke munene wako win cooperative tirotari cooperative ni ethical business ni horo wa kuruta biashara ironekana itari na ungumania gutire biashara ya cooperative irehege maciaro maria mahana ati after 3 time ni gukuhe interest iganona sha na niki kiratuma njuge uguo mwoka mwina sako ri mugoka muiguane ati turikombanagira mbeca ciganona ni tuge ni 12% kana ni 9% kana ni 10% interest yo ni mukaria mwi faida utire kindu kingi raiga ati na ku ni ugwika kwaja ati ni uguka uri andu 20% of their savings ni business iriku agikora ati business mureka muraona ni weno ni rarehe mbeca icio ri please gai koguo ni turaiga atiriri ni turametete na nima oguo raiga andu marajia cooperative matakumenya what it entails tondu it has principles na ni ngukena ngiuga andu ana marai aria ana officials twetire marigire atiri madam tutiroe tuhe andu matuonie madam tutiroe uko to liquidate tutana cause mess no of course kuri aria marathi na mbere no tugukimeta tondu tutire na capacity ya kuigana ni tukumeta nigetha tukomishe maundu macio ciuri nyingi iroka hani cia sako wairega kugaha gwikano wa mihinga ari kana sako iyo in particular ukiuga atiriri sako ni yahingwo riu andu maroria atiriri mbeca tutugaciona ri ni wega muno mu kimenya ni twahingire na ni twathire igoti-ini na tugicoka ugithio cabinet secretary na cabinet secretary ni aratuheire meri 3 andu aria mena mathiri na mundu tarenda guthi na mbere andike marwa gwi chairman na tuhe copy twina mutaratara wa kumacokeria
mbeca ciao megũcokerwo kahinda kaigana atia tondũ ruma tutanyite meri itatu no meri itatu niyo tutanyite tondu andu aitu mekou ni maguteithania wira nacio nigetha to make sure tondu cooperative tugane open and voluntary uingire urute mbeca ciaku he mbeca iria utagacokerio no he mbeca iria wagirwo ni gucokerio riu mbeca icio ri wagirwo ni gucokerio ri niyo twitaga refund ya savings icio nicio twaiganĩtwo gucokia twahota gucokia hihi within 6 months reke ndige kuga meri itatu tuhete andu acio aitu meri itatu no hihi mahota gugithii na a longer time he mundu ra go challenge njira atiriri your communication and content in cooperative circle is so clear and commendable no riu githomo gikitikinyirie andu matioi most people do not know ona ndege ungemoria uhoro wa cooperative go ataririo muthi matire maigwa nginya uria guthiaga matire mamenya ni kuri office yaku ati mundu angihinyirio ni sako no oke ona ndege kuri angithie kuria kiuria thank you na hau niho ndirera andu please muke form cooperative one of the requirements ni ati muthie muikario thi ni a cooperative officer amwire maundu maya mothe mutanajia mutekwo through the bylaws which is a reflection ya the Cooperative Act. Mutekwo through bylaws. Cooperative, one of the principles again ni education, training and information. Cooperative ni agireire na please agikorwo we mu member demand for an education day. Na education day officers etu ni metago. Now of course ni njui ona ithu tutirutite wira uria twagireire tondu twagire ni gukaga handu ta haha tukera andu makanyita tondu ni ma andu aitu marora ni kwaga umenyo na ni gwenda kuga please kwaje ciranirira cicirite in the air reke tumenye ati cooperative ni tuge ni sacco ndikoragwo na twin company atarukaiga ati ni ndina kambuni ino irutaga wira ona na ndina sacco ino itikoragwo it's not a twin tutigithukanie gikwa ni kambuni ithina kou sacco ikariro kaingi nake twaria mana niguo kuriri andu ingi marendia migunda macoka magethania na sacco ukerwa atiriri wa save haria he sacco ri ukokagura mugunda ici cigiruko cie notiganu ciagirwo ni gukwa cie notiganu tondu guthie mundu agirwo ni kuoya mbeca ciaku from a sacco atware mugunda niwe uke woye mbeca kuma gwi sacco tondu ni usavete o apply loan no utwire ni wa land o apply loan ru woye mbeca icio utware ke kambuni yengi no tutige uhoro wa Crisco Scati tondu hau niho andu ndirona magika ati muno magi changanyiko na riu ni ndiramenya ati tondu wakiuria kiworia ungiruta mbeca kambuni-ini ri na ti sacco-ini ri cia kambuni commissioner ndariho cia kambuni iria kia mundu kiumbe commissioner ndariho sacco-ini cooperative-ini handu haria heretwo cooperative reke huthire muhiano nani gikorwo ni ndina kambuni nyendagia migunda ndimite githinji land buying company andi na githinji sacco no hotel jitikirĩtio ni watho kuthondeka githinji sacco nigetha wa invest kuria gwa sacco ndona ndugeta kugura mugunda ri oka kuria gwa sacco ukanigetha gure mugunda wakwa kegwire atiriri sacco muthiri ni ndathi ni da save ni ndathi ni ndoya loan ndigiretio guthie ona kugura gwikira in the stock exchange no it is your money you do what you want with it nie ndita mundu kiumbe ri no ngoro tari ni mwene sacco gikoneka sacco tari yakwa thithiri noroka tondu unfortunately kuri andu marajia with that intention na ni turairwo ni umwe wenda roi arari na land buying na arajia sacco nigethe awe mbeca kuma kwi members nigethe atia ahote kugura mugunda kamagaira yes it is not allowed ago ni kambuni ni amienjie amiethere funding agakugurira mugunda we ukarihaga not through sacco haya na nigwenda kuga undu umwe please we cooperatives tutamaindaga maki advertise cooperatives tutamaindaga maki advertise ri ni cooperative iria ciakaga nyumba ni mwagura mugunda ni mwaka nyumba members yanyu ni mona nyumba mwina excess nyumba hindi yo cooperative yo ni itikiritio guthie kwendia nyumba ti cigakwo iria ciho nigetha cieke atia andu anja magure
na riu hindi makiendia nyumba kuri andu ajari hindi riu taxation yo nengiuka mahure ri that is okay tondu they have gone outside the membership no agikorwo ni sacco ni yue member ao haria mari advertisement tutirona ni yaki Tareke Julia atire mundu roria kindu na ngwenda gugihuthira na miario megana getha atienge gweta sacco ciene ndigathitangwo ati ndiragwetire sacco na ritwa riuru ndari member wa sacco fulani ngirizaini kuma gwi sacco eyo tondu ndaga kuoya mbeca icio ngarihire mwana wakwa school fees nginya umuthi ndi ndaciona njitagwo karaje ngiteithika atia normally agikorwo ni urenda withdraw from a sacco tugaga wandike marua uguo niguo watho ugite uhe sacco ki 60 days mieri iri by that time ni magiro ni gukorwo magucokeirie agikorwo matigucokeirie ri then wagiro ni agikorwo it's a county based society ri utware malalamishi maku we county cooperative officers kugikire mana muno ri riu ni mokaga gwitu na hau ni gwenda na hau ni andu marona ta wikaga na ihenya reke matie kwera kuria maenda guka kuria acha ndauga atiriri ni tugayanite mawira tondu mangiuka othe gwitu ri tutingihota twina wendo no tutingihota koguo na mutaratara no muhaka urumirirwo tondu mundu account no we uria kuhana ku kianda no ni gwenda kuga na haha ndirera cooperatives especially aria marari muni ku refund ni turathondeka policy ya kumaji tondu tutingitikira cooperative ni irauna mawatho kwi members ao so in the event ni maragia na backlog nene muno ya ku refund ni tukuma liquidate kana mamaji na other cooperatives kwina ciuria nyingi muno ici tutingeta gwicokia no menya riu ri mahetia kama uri tanyita wone sacco igwetetwo ha nginya okamaka na tota kugweta ha gutuika atiriri turahuthiri Inooro Ruciini guthukiria kambuni maritwa na umenye ni ndo tutari na uira tondu mundu no athia korwo ni kwenda enda guthukiria sacco ritwa tukugwikari tutigusithoma tukunengera commissioner Mugai athie nacio no mahurire mundu wina complain thimu ni mari na mechanism ya guthuthuria makiria hihi gutukira kana tiguo commissioner no guo no wega ni mandike marua marua let them write andikaga ku mundu andikagira ku to the okay the wega the best thing county andika gwi county and county tari officer wa cooperative andika gwi county ri give us a copy nanyita give us a copy if it takes too long then now formally the right to commissioner directly office yanyu ikoragwo haha NSSF koguo mundu agikorwo na thina uremete kuria county na kana sacco area ni member ya cross county kana ni county ni sacco ina member matari ya county mo no agukore tondu na moka gwitu ri no makaturi horo kuma gwi county ni sacco ri ni iraruta wira uria ciagirire wa guteithia reke ngwire kwi sacco imwe ciraruta wira mwega lingi cigweta no gwi sacco cirarumirira watho uyu to the letter in fact maratumakia muno wathi wakora mabeca maria menamo mokae guturia riu beca hitu ni cingihire muno ri tugwikatia ni twenda gwaka ri andu turute ici tutware na beca icio mararuta igathi gaka no kuri aria marahenania wathi mabuku-ini ni mandikitwe no beca physical beca hatiri ni twaingatwo ni twarikia mathaa maitu mathira utanakienjuria kindu kia muico ni twaingatwo thengi muno no tugugwita muthenya ungi reke ngugeithie bye ndikabe guthie mathaa maitu ni mathira bari ni wigutikire na thina nikio yokire ngugeithie asante sana ucio tuma nake etagwo commissioner wa maundu metagwo cooperatives etagwo Mirimu Ngai na mathaa maitu ni mathira matingito tiketha guthina mbere ndiramenya ni wathoma maundu maingi muno megie uhoro wa sacco na cooperatives na cirio murorie cia kambuni icio mukoragwo muri cia sacco ni egucokia na njira ya imwe kwa imwe asante sana thank you muno ni jetagwo Kamau ga Kang'ethe titagwo ko kumagwo na Kate we kuria Ruiru ni ndakuiguira tha muno Kate Ngai ni eguka ati sacco yaku iku Ruiru ikunyeririte ma eyo message ina mbere na kwirorera Inooro TV asante sana thank you very much asante thank you